Kanitha-inĩ wa Kathoreki itũra-inĩ rĩa Mũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro anyitanĩire na Akristiano. Ndĩndĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ ahete Akenya mwĩhoko wa mũtũrĩre kũhũtha ica ikuhĩ. Augĩte mĩtaratara ĩrĩa yothe thirikari ya President William Ruto yarĩire harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya ĩkirie gũciara maciaro na mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ thogora wa mũtu nĩ ũkũgũa. Tukiria thigũkũ na tũthirĩtie Januari mũtu nĩ ũkũringa wa kwetu na gũthiĩ na mũtu nĩ wa kwetu gũthiĩ na thĩ. Rĩu tũkĩaragia maũndũ maya tũraria ma inflation na GDP ĩrĩa ĩrabata tondũ nĩ ĩikarĩte wega. Rĩu nĩ tũkũhota kwĩruta wĩra wa bũrũri na njĩra njega. Oroho Ndĩndĩ nĩ ahete arutwo a yunivasĩtĩ mwĩhoko na kuga kĩgĩna kĩa HELB gĩkirie kũrekererio. Nĩ tũrongereire mbeca cia university funding na nĩkĩo tũrauga ona ciana iria cia universities nĩ makũreceive HELB in the next few days, actually this coming week, na tũrongerera mbeca cia tũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũmbi Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.